kunyitanira na family na arata a mubunge wa Kilifi ya Rugongo Owen Baya mathiko-ini maithe augite gugikinyeria Januari miako ya barabara iria irugamite ni gucokereria guothe bururi-ini. Barabara nyingi zimekwama kwa sababu pesa ilikosekana, lakini sasa tuko na mpango mpya ya kupanga mbinu mpya ya kutafuta namna hizo barabara zote kabla ya Januari. Barabara zote na kuona thamaki cia Kenya cietagwo tuna iria cingihota kuhe bururi makiria ya ciringi bilioni 12 citegagwo na njira cia magendo ni mabururi manja o hamwe na ategi kiumbe kilomita 350 iria-ini ria uhindi ria Kenya. President augite uici ucio ni mukinyu muthia. Tutashirikiana na private developers under the private public partnership program ili tuhakikishe ya kwamba mali ambayo tuko nayo hapa katika bahari inafaidi watu wa pwani na watu wa Kenya. Na kuona atongoria kiheri ya gicwa-ini mathurirwo na ngwataniro ya Azimio, President augite ni kurutithania wira nao gutungata muingi makiria kuhe aria matari migunda gicwa-ini taito cia kuria maikaraga. Oho Ruto augite thiini wa miaka iri ukite ni kururumukia keheri ka wonjoria ka Dongo Kundu kuria mawira makiria ma 100,000 ma guthondekwo. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Uhiki wa kiuteti thirikari-ini ya Kenya ni murumu na Kenya ni megukorwo makiona matuda ma uhiki ucio. Munini wa President Rigathi Gachagua augite ihinda ritari kuraihu Kenya ni megukorwo makiona matuda ma uhiki wa kiuteti uria abite muthingi wa thirikari. Akiaria ari county-ini ya Nyeri, Rigathi Gachagua augite urumwe wa thirikari ni murumu riria atongoria a county cia Mount Kenya marabanga gucokaniria kirima thutha wa President William Ruto. Martin Amunene ena uhorosho makiria. Hidi ya igogona ria 11 ria kuhubwo thumbi kwa arutwo a cukuru wa kothi cia urigitani wa Outspan county-ini ya Nyeri. Igogona riria rihumbitwo riri ni munini wa President Rigathi Gachagua na atongoria kiheri. Nikuo Gachagua atariirie ati bururi wagema uri hamwe na ati uraria na mugambo umwe. Tutaunganisha mlima nyuma ya rais wetu because he means well for us. And niseme, the people who voted for William Ruto in this region were 87%. Athiete na mbere kuga ati ngirimiti iria yathondekire thirikari ya Kenya Kwanza ni numu, agitariria ati gutire bara gatagati ka atongoria ngwataniro-ini iyo. Na governor wetu nilisikia jana umesema mambo ya harusi. Ninataka kukosoa kidogo. Hii harusi yetu iko sawa. This marriage between the president, ourselves and the rest of Kenyans was as a result of a long courtship. We courted each other na tukapendana, tukaona tunaweza ishi pamoja. Gachagua akiuga ati ni marenda gucokaniria kirima na kuria aria matamanyitaga baru macoke mwena wa Kenya Kwanza. Everybody from this region come and join William Ruto so that we foster development in this region. I want to start by extending a hand to the political class to come we join William Ruto. Gukiri uguo, thirikari ni yugite ne gwikirira makiria ugima wa mwiri. Munini wa President akiuga ni makunyitanira na thibitari cia andu kiumbe guteithania na thirikari. We are clear, the president is clear that we must sort out the universal health coverage so that our people are healthy and we stop these wicked harambis to raise money to pay hospitals. I want to call upon the residents of Nyeri County and all Kenyans listening to me today that let us get registered, because that is the only avenue that we have so far that we are going to ensure that everyone gets access to quality health care. Your Excellency, chuo hiki kimeendelea kuwa chuo ambacho kina sifa njema
katika hospitali zangu. Arutwo magana matatu ma 56 nio mareketie mathomo na kuhumbwo thũmbĩ igongona-inĩ rĩu. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Macibũ nĩ matarĩirie ũtiganu ũrĩa ũgũkorwo ho mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra wona maheo maabitha a borithi wabici-inĩ ciao. Macibũ arĩa twaranĩirie nao matarĩirie ũrĩa mawĩra mamwe mamaigaga hatĩka-inĩ no wona maheo maabitha 5 a borithi ta ũrĩa minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki eranĩire nĩ marĩkoragwo na ũcamba wa gũtungatĩra mũingĩ. Kathoni Wanjihia nĩwe wĩna riboti ĩno. Wabici-inĩ ya cibũ wa Huruma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi, turacemania na cibũ Joseph Mwaura akĩhingĩria mũingĩ mabata matiganĩte marĩa acemanagia namo rũcinĩ. No ta macibũ mangĩ 3,900 arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ, Mwaura ndatindaga wabici na mahinda kwa mahinda nĩ abataraga kumagara kwaranĩria na mũingĩ, arĩ ũmwe wa maabitha a thirikari arĩa makuhĩrĩirie mũingĩ mũno. Wagĩrĩirwo kũmenya jirani yaku no. Macibũ maugĩte makoretwo makĩruta wĩra matarĩ na itugĩ cia bata, iria nĩ maabitha a borithi arĩa na hau kabere marutithanagia wĩra nao marĩ rungu rwa wabici ya cibũ. Nĩ tondũ cibũ thĩinĩ wa matũra gũtirĩ handũ atoĩ. Rungu ruothe rwa gĩcagi cibũ nĩoĩ. Nacio borithi tondũ ihetwo wĩra wa kũrangĩra itũra rĩu rĩ, mangĩnyitana na cibũ nĩ kuonania nĩ megũkorwo me very ũrĩa tugaga na gĩthũngũ efficient. Ona thĩna ũyũ ũroneka wa ũgitĩri, macibũ mangĩkorwo mena thigari ciao, ũgitĩri ũcio no ũtuĩke wa kwagĩra na ihenya mũno. Nĩ ũndũ ithuĩ nĩ ithuĩ tuoyaga tũhũragĩrwo thimũ rĩrĩa kwĩna thĩna. Ndũmĩrĩri ya minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki ya kuga cibũ nĩ arĩheagwo maabitha 5 a borithi ĩmehereirie mũtaratara mũraihu ũrĩa maugĩte marũmagĩrĩra mangĩkona maabitha a gũtwarana nao mawĩra-inĩ mao. Therefore, we would want to work towards that effective 1st January 2022 to ensure that chiefs are enabled to enforce law and order. Magĩrĩirwo na gũka ũmũthĩ nĩ ũndũ tũtwarĩte thĩna-inĩ mũnene wa gũtũra tũhoyaga thigari, na nĩ thigari igũcoka rĩrĩa kwĩna thĩna na nĩ emergency, gwakorwo thigari igĩgakinya nĩ citĩkaga time. Ũgĩgathiĩ kwĩ OCS nĩgetha wandĩkithie, ũcoke wandĩkithie OCS mandĩke occurrence book OB, maũndũ macio magĩgekĩka, crime nĩ ĩkoragwo at least already yekĩka na igakorwo nĩ ya safa. Kaingĩ nĩ rĩrĩa macibũ maugĩte maraigaga meyo yao hatĩka-inĩ makĩng'ethanĩra na ciĩko imwe cia wĩkinaĩ. Macibũ maingĩ matihĩtio mũno, ta rĩu kwanza kwa njohi rĩ, ona ũngĩthaka ũngĩkĩhagĩrwo riko, tondũ rĩrĩ ũrathiĩ kũndũ kũu na ndũrĩ na thigari. Thigari ũrerwo nĩ hĩndĩ kũrabangwo na njohi no ĩranyuo. Aheo hinya wa kũingĩra itũra ategwĩtigĩra gũtharĩkĩrwo thĩinĩ wa wĩra wake na kũruta wĩra ũrĩa gũbatiĩ. Chief ndarĩ amisusi maica make na mĩrere, tondũ nake chief aramenya wĩra wake, ndangĩtũma thigari gwake mũgũnda amatũma kũringana na kũrĩa crime yekĩka kana maũndũ marĩa marekĩka ndagĩkeo. Marĩ wabici ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire president matũra-inĩ, gĩtĩo kĩu kũringana nao kĩagĩrĩirwo nĩ kuoneka kũringana na ũrĩa mararũmbũiyo nĩ thirikari. Nĩ ũndũ wa dignity ya civil ĩkorwo ĩ igũrũ na kũruta wĩra kwa wĩra wa thirikari ĩkorwo ĩ igũrũ, nĩ wega mũno ofici cia civil ithondekwo. We will ensure that every chief's office and assistant chief's office is even secured so that it is secure enough. Wananchi can come there, get services and feel that they are in a safe place. Raiona nĩguo kenete mũno, tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩmenya atĩ kwaga gwitũ gwa thigari nĩ gũtũmĩte gũtuĩka wĩra witũ ũthofike kana ũkorwo ũgĩcoka thĩ. Riboti cia gũcokio kwa maabitha borithi wabici-inĩ cia macibũ ciamũkĩrĩtwo na moko merĩ nĩ macibũ, na rĩu merĩgĩrĩire mogarũrũku na makĩria marĩa mekũmaheithia gĩtĩo magĩtungatĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ itũra-inĩ rĩa Huruma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.
ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra kaunti ya Kajiado nĩ ĩtũmĩte mũigana mũnene wa atumia a Isinya gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya gatagatĩ mambĩrĩrie kũhĩmbĩria biacara ya wendia wa mabebe na nyeki nĩguo kũmathĩra bamĩrĩ ciao. Atumia arĩa hau kabere marehokaga thũgũrĩ ya mahiũ maugĩte ng'aragu ĩtũmĩte mahiũ maingĩ makue, namo marĩa matigarĩte marendio raithi nĩ ũndũ wa kwaga ũgima wa hinya na nĩkĩo rĩu marahĩmbĩria wendia wa mabebe kuma taũni-inĩ ya ta Narok. Kate Muthoni we na riboti ĩno. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara cia taũni ya Isinya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya gatagatĩ, kũrĩa namba nene ya atumia ĩronekana ĩrĩ biacara-inĩ ya kwendia mabebe na nyeki. Nĩ biacara ĩrĩa ĩrĩkana ĩhĩmbĩirio nĩ namba nene ya aikari a mwena ũcio nĩ ũndũ wa thĩna wa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti ĩyo na gũcũngĩrĩria ikuũ cia makiri ma mahiũ marĩa hau kabere mehoketwo nĩ aikari nĩguo kũmathĩra bamĩrĩ ciao. Taũni kwa mũhano ndĩrarĩ na mbũri nyingĩ ta kuma wa kĩndũ mbũri 300, na rĩu iria citigarĩte mbũri ta 100, na icio ciothe ti kwendia, nĩ gũkua. Leo mburi ona irarĩa nginya gũkĩra mutumia na ciana. Msoga hizo unaona ni ng'ombe wa Masai. Ng'ombe hii kiangazi imetuangamiza sana. Saa hii utakuta mtu hana kabisa na alikuwa nazo. Kiangazi imekuja kwa muda mrefu. Karibu miaka 3 sasa, kwa sababu kuna mvua ilinyesha mbeleni lakini haikunyesha vizuri. Kũringana na onjoria makoretwo makĩgũra ihoba cia mabebe kuma marodi-inĩ marĩa makoretwo makiuma kaunti cia Narok na Elgeyo Marakwet, na thutha wa kwamũkĩra mabebe maya makoretwo makĩhũthĩra macini ĩno nĩguo kũmathĩa ũndũ ũrĩa mangĩhota kũrĩo nĩ mahiũ. Hena ũingĩ wa andũ tondũ andũ marauma tofauti places na Ikuru Naroko, na tugakorwo twĩ hamwe tondũ no nginya tũteithanie tondũ